Good. Ũgereria. Ĩyo. Ah. Twĩra ibu ndũkae gũkĩaria. Oh. Ndagwatagĩria nĩ TV-inĩ. Moja kwa moja. Ai. Haya, tumerejea. Yes, Mr. Ndegwa. Rĩu nĩ wakĩigua ũhoro? Ndaigua ũhoro. Yes. Rĩu ndakĩigua we maũndũ macio ma kũracia ndũramekĩrĩra ũguo no ndũkĩmathũire. Ndĩramekĩra no wagä kũracia kũringana na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Okay. Wow, so welcome back again. Pole ngwĩciria nĩ harĩa tũigĩte gathimũ gatirĩ kĩruru-inĩ. Ngwĩciria ka overheat kambĩrĩria kũ misbehave. But we are back once again. Ona ngũririkania twĩ gũkũ Marereni. Thĩinĩ wa Malindi, Kilifi County, ndagĩka 30 kuma Malindi town. Nĩho tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Fred Kahũra. Yes. Courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited na tukĩrĩ na jirani haha wĩtagwo Ndegwa. So karibuni sana once again. Poleni nĩ kaũndũ kau ga kĩrĩa ka mĩtambo gũkĩhĩngĩcana but we are back once again. Yes, kana tiguo Kahũra? Kabisa. Na tũgũkorwo mwena wa Malindi, tũgũkorwo kiuga Malindi ĩ thĩinĩ wa Kilifi County. Yes. Na twĩ itũũra rĩa Marereni. Na barabara-inĩ ĩno nĩho tũcemanagia na iganda cia cumbĩ hakuhĩ 7. Nĩguo, nĩguo. Tũgacemania na Ken Salt, K Salt, Crystalline. Tũgacemania na kĩganda gĩa cumbĩ gĩgwĩtwo Malindi Salt. Tũgacemania na kĩngĩ gĩgwĩtwo kĩrĩa gĩa community gĩtagwo atĩ kana nĩ Furaha. Yes. Furaha. Iganda ici ciothe cia cumbĩ. Na wana wahĩtũka harĩa haha Marereni rĩ, he mũgũnda wĩ hau ũgwĩtwo Amana Gardens. Mũgũnda arĩa nĩ broti nini mũno citigarĩte. Tũcokerie ngatho aigithia othe arĩa maigithĩtie na thĩ gũkũ Amana Gardens, courtesy of Golden Dream Land and Properties Limited. Yes. Tũmere atĩ tũmũcokerie ngatho na tũmwĩre Ngai wa muoyo ũrĩa mũrathimĩte. Na tũmwĩre gũtirĩ hĩndĩ mũgaconoka nĩ ũndũ wa kũigithia thĩinĩ wa project ĩno. Na tũmwĩre atĩ twĩ kũndũ nginya kwĩna aikari, kwĩ kũndũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, na mũgũnda ũyũ ũkomeire highway kana ũkomeire barabara ya rami. Na to barabara, nĩ nĩ kũrĩ barabara ya kũingĩra. No twaria ũhoro wa highway, ũkomeire highway. Koguo kĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩka, hihi ũngĩkorwo ũkĩenda broti mwena ũyũ, no ũkorwo ũgĩtia mabu. Tũkoretwo tũrĩ ciringi 300,000 inclusive of title deed. Waruta 300,000 rĩ, gũtirĩ mbeca ĩngĩ kana ciringi ĩgũkorwo ũgĩtio. Na ciringi ya kuona director nĩwe kahũgũra atĩ nĩ 10,000. Nĩ ũkorwo gũthiaga gũthiaga ũguo. Wona atĩ kuona director nĩ 10,000, chairman nĩ 25,000, kwandĩkanĩra nĩ ngiri, atĩ kwandĩkanĩra nĩ ngiri nĩ ngiri ingĩ 5. Maũndũ macio mothe gũtirĩ. Waruta 300,000 rĩ, twakwĩra we horera weterere title yaku. Na tũkwĩre atĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũrĩha mbeca nini mũno 50,000 ĩta deposit. Icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩkia kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Ũrute deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũrute kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Na he madamu rĩrĩa twarĩ kũrĩa kwa Inyange nĩ karanegena. Nĩ karĩra. Gwĩkĩra vibration nĩgetha rĩrĩ. Gatiganegenere mwĩrĩ. Nĩ ranji. Ndegwa tokorwo nĩ ĩtio kĩrĩa. Nĩ rwatũre ranji. Aca, nĩ mũirĩtu ũcio. No ndegwa nĩ ĩrĩkĩtie kũrera. Nĩ mũirĩtu wa gũbacĩire. Rĩu rĩ, tũkuga atĩ ihinda rĩrĩa kana no rĩkara mũthenya ũrĩa twarĩ harĩa ha mũthuri ũrĩa na megwĩtwo atĩa? Harĩa ha mũndũ ũgwĩtwo, harĩa ha mũndũ ũgwĩtwo How? Harĩa ha Noa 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 Noa. Ĩĩ. Noa. O ĩ nĩnguona ta mũndũ ũgũtũgweta irio ũguo. Oh. He madam wetirie, nĩ ũririkanaga agĩtia mabu? Ĩĩ. Eh, nĩ ndakondetie the current map. Eh, nĩ ngũmũcaria haha ũguo tondũ plot icio ciake ndiramenya we ũtaririkana we we ũbukĩte plot yakwa ndũigire deposit plot ĩyo yakorwo yahota gũkorwo ĩ hatĩka-inĩ wa gũthiĩ koguo plot ĩyo no ũkore hihi eh, nĩ yathire na toguo twakorwo tũkwĩra atĩ mũgũnda ũyũ ũhutĩtie barabara ya rami koguo please no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ twĩtie mabu oro rĩu tũkorwo tũgĩgũtũmĩra na wona watwĩtia mabu nĩ tũgũtigĩra atĩ nawe nĩ wakorwo wĩ mũndũ mũkenu mũno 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 mũno. Eh, hetagwo atĩa rĩu madam ũcio? Ndaigua ndang'ara ĩ. Eh? Ĩyo nĩ ndũĩ. Ĩĩ. Ngĩnyue tũmaĩ haha tũkĩarangagia. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ nĩwe mwaiguaga tũkiuga ena aya? Ah, ndamuona. Nĩwona rĩu madam ũcio rĩ? Yes. Twamũtũmĩra namba ici rĩ. Ehe. The current mabu rĩ. Ah. Rĩu ndiamenya tũkũmũteithia atĩa. Rĩu nĩ tũkũmũcaria thutha ũyũ. Ehe. Tagwo MN. Nĩ ndĩramenya togwo nĩ aratwĩrorera. Ĩĩ. Please MN. Eh, togwo nĩ aratwĩrorera. Ĩĩ. Kũrĩ andũ maracagũra agacoka Ĩĩ. rĩngĩ agakira. Ĩĩ. Haya, harĩa kuga cirĩ ho nĩgetha ndĩhe Wakora nĩ athire. agagĩkorwo nĩ hathire. Koguo tũrĩheanaga ihinda rĩa mathaa maigana? Thikũ igĩrĩ. Ĩĩ thikũ ĩĩ. Thikũ Reke tuge thikũ mathaa 24. Mathaa 24. Ĩĩ tondũ rĩu Ũkorwo wĩyarĩtie onokorwo nĩ deposit ũkũigĩrĩra. Ĩni. Ĩgũkorwo ĩrĩ easier mũno kũhota gwĩka atĩ. Yes. Rĩu koguo eh, tũmwĩre atĩ we we ũrenda gũkorwo ũkĩigithia rĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ na tũkwĩre atĩ ũyũ nĩ mũgũnda twakwĩra waruta ngiri mĩrongo ĩtano icio ingĩ twagũgwĩtĩkĩria kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ Yes. na nĩ ũgakorwo ũkenete mũno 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 na tũkwĩre atĩrĩ thiri ya handũ haha rĩ oya tũigana oya twĩrĩ thiri ya handũ haha oya twĩrĩ Nĩguo. thiri ya handũ haha oya twĩrĩ nawe nĩ ũgatũririkana mũthenya ũmwe ũtwĩre woi eh, harĩa mwendagia no nyone eh, eh, no nyone kangĩ gathire. Koguo Na he mũndũ ũkũrĩtie atĩ ĩka igĩrĩ kana no cikinye. Oh, ĩĩ nĩnguona ta kĩũria kĩu kĩa ĩka igĩrĩ. Ah, Na korwo haha ũguo rĩ, nĩ ũrĩa gwĩka. O tũkĩmũtarĩria ici itigarĩte. Ĩĩ. Aĩ by the way nĩ nginyu. Ĩĩ ĩka igĩrĩ nĩ plot 16. Nĩ nginyu. Oh, ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ nginyu. Koguo ũngĩenda kũgũra in terms of acre, eh, tũtingĩ advocate atĩ andũ othe magũre kĩĩka tondũ rĩu ũkĩgũra andũ rĩa tatũ na mũgũnda ũthire. Ĩĩ. No tũtigĩtie mburoti roughly 30. Ĩĩ. Koguo mũndũ ũraĩ na interest na mũgũnda ũyũ twatigia mburoti mĩrongo ĩtatũ. Na nĩ wega tũkwĩre thaa ici twĩ haha tondũ mabu nĩ ya update-wo. Yes. Koguo mũndũ ũrenda gũikĩrio mabu thaa ici twaiga nĩ tũkũhete mweke wa gũikia kĩrĩa gĩothe ũkũhota Ĩni. hĩndĩ ĩno twĩ rĩera-inĩ. Ĩĩ. Bata nĩ gũgĩkinyia the following day ũkorwo cihũrĩtie deposit. Yes. Wanyita tũ tarĩu no ũtuone ũke bũrũthi rĩu marĩ rĩu mana ndigwĩbangĩte na ndamuona ĩ nĩ he ngiri bota ba ciuma thimũ-inĩ na itirakinya 50 rĩ Ĩĩ. ngwĩka atĩa? Yes. Twĩ rĩera-inĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie kũigĩrĩra ngiri iria ciothe wĩ nacio ona Yes. korwo ũkorwo na ngiri 20 kana 30 Ĩĩ. bata in 24 hours time ũkorwo cihũrĩtie ikinye deposit ya ngiri 50 nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ũngĩkorwo wĩna ngiri 50 is okay cigĩrĩre nĩgetha twambĩrĩrie gathabarĩ kega. Inegene rĩu ũraigua nĩ rĩa ngari cikĩhetũka highway-inĩ tondũ mũgũnda ũyũ witũ ũkomeire highway. Yes. Akũrega nĩ ngiri magana matatũ size nĩ 50 by 100 na ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia kũhota kuoya handũ hega haha barabara-inĩ. Mũgũnda ũyũ wĩna kĩrĩa gĩothe ũcaragia, koguo wĩna mweke wa kwĩgĩra gaburoti thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Amana Gardens gũkũ mwena wa Malindi, ndagĩka 30 kuma Malindi town handũ haretwo Marereni, na nĩgetha ũkorwo wĩ sawa. Also to add on that, tumwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa andũ arĩa magĩkuga hĩhĩ mũgũnda ũcio nĩ ona niĩ mathaa mau mwahe 24 ndahota gũkorwo hihi itekĩte atĩ mbeca nĩ ngũtũmĩte kũrĩa macinani. Ndaigua mwahĩtũkire mwaka ũcio, reke tũmongere mathaa makorwo me 48. 48. So if you pay a deposit of 20,000 ya kũnyitĩrĩra ĩtagwo booking, ĩyo nĩ ya booking. Nĩguo. If you pay like 20,000 or 30,000 for Yes. booking, Ĩĩ. the rest threshold ya nĩ ngiri mĩrongo ĩtano. Nĩguo. We allow you to deposit it in 48 hours. Yes. Thĩinĩ wa mathaa 48. Ĩĩ. So you need a map. Koguo you can request for that. Na tũtikĩra Mr. Ndegwa nĩ ũndũ wa Ũtũmenyithia maũndũ matiganĩte ma itũra rĩrĩ. Nĩguo nĩguo. Na nĩ handũ hena mathukuru matiganĩte, na nĩ mathukuru maingĩ. Na ti mathukuru hivi hivi, nĩ mathukuru megũkinya o mathukuru matano matandatũ. Eh, na thĩinĩ wa mathukuru macio rĩ, ciana nacio nĩ nyingĩ mũno tondũ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gũkũ nĩ wĩkĩrwo na njĩra nene mũno. Koguo we ũcaragia mũgũnda nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tondũ o mũndũ agũraga mũgũnda nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga mũgũnda nĩgetha hihi agakorwo akĩenda gũ settle family yake immediately. Nĩguo, nĩguo. Tũgakorwo ũndũ ũcio nĩ ũkinyanĩire thĩinĩ wa Amana Gardens. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ rĩrĩ, maũndũ marĩa ũkoragwo ũgĩcaria mata kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ rĩ marĩ kuo, thitima rĩ ĩrĩ kuo. Kĩndũ kĩngĩ neighbors marĩ kuo, atĩ wenda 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 gabanga kana karũhiũ nĩ ũkũhoya kwa ndegwa kana ũhoe kwa neighbor ũcio ũngĩ. Na hihi we ũreyũria ciana ciakwa nacio rĩ nĩ ngũhota gũkorwo ngĩhota gũcithomithia? Ĩĩ, nĩ ũndũ kĩ? Tondũ hena mathukuru ta Kanagoni Primary, Kanagoni Secondary, Thethesa Primary, hena Msumarini Polytechnic, hena Msumarini Primary, Msumarini Secondary, hena Marereni Primary, Marereni Secondary. Ah, nĩ atĩa ũngĩ tũkĩra? Thukuru ĩyo ĩha? Ũyũ. Ũyũ nĩguo Kasiuni. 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 Yes. Na nginya nĩ boarding. Yes. Aya, it is a, it's also a boarding school, eh? They are boarding. Day and boarding school. So you have this chance na we wina mweke mwega muno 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 wa gukorwo ukigithia na gukorwo ukigithia thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Amana Gardens touching highway, ti barabara tu kũrĩa maugaga barabara, ti barabara tu, highway. So it gives you chances ya gwaka kĩndũ gĩgwĩtwo ta cottages, no wake ta rĩu nyũmba gũkũ kwanja nyũmba cia gendi. Ũngĩenda kuona indo na maitho rĩ, ũngĩenda kuona indo na maitho, toya 100 by 100 rĩ, thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya gendi rĩ, tekĩra swimming pool thĩinĩ, teka ngoroba ĩ ũcoke thĩinĩ ũmĩkĩre swimming pool, wone na mbeca na maitho. Na actually rĩ, ngwĩre oya ĩna bara igĩrĩ, tondũ ona haha tũrĩ, oya ĩna bara ĩno na ĩna bara ĩrĩa ĩngĩ. Yes. Tondũ kwĩna pati ĩno gatagatĩ na mwena ũrĩa, koguo he handũ ũngĩoya hakorwo hena bara igĩrĩ. Hakorwo hena bara igĩrĩ. Nĩ hega mũno, kana ũndũ ũcio nĩ mwega mũno nĩ ũndũ wa rũciũ ũmenye kũrĩa andũ mendaga kũgera main gate na arĩa angĩ kwanja we wĩcirie gwaka nyũmba ta cia gendi ũguo rĩ, ta we ĩna bara igĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩa andũ mendaga kũgera ĩno maumĩre ĩno ĩngĩ. Yes, nĩ ũndũ wa privacy. Alright, we na ciringi 50,000 no ũigĩrĩre deposit, icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Na nĩ wega tũkwĩre atĩ wona twarĩkia project ĩno, tondũ ti nene, tũgakorwo na mega open day ya mũgũnda ũyũ. Mũthenya ũcio tũrehoka noguo tũkahota kũheana title deeds. Ĩĩ, tondũ document ĩyo nĩ ya bata, na ithuĩ ti kwĩranĩra twĩranagĩra tu, twendaga tũgakũhe document ĩyo nĩgetha arĩa angĩ gũtuĩka matiraheana, ithuĩ ndũkaigua tũkĩgwetwo. Na nĩ mongero wa kũrĩa guothe twendetie nĩ tũheanĩte title deeds. Koguo ithuĩ rekondi citũ ciĩ sawa na mũno makĩria. Ningĩ tũgagĩcoka tũgagũcagũrĩra handũ hega, mũgũnda ũkomeire highway, kĩndũ gĩgũgũteithia mũtũrĩre-inĩ ũgũka, tondũ kĩndũ gĩothe gĩ bara no wake kĩrĩa ũrenda nakĩo. No uge ndũkũrĩma, uge ndũgwaka mũciĩ waku, uge ũgwaka cottages, kana uge ũgwaka mũkawa, we nĩwe ũgũcagũra kĩrĩa ũkwenda gwaka. Na ndĩranotire andũ aingĩ nĩ magũrĩte area ĩno. He mũndũ tũrarĩ nake wa wabici nene itegũtinda ngĩgweta mũno, tuonanie nake Monday. Nona Monday twatigana, ndathire kũndũ gwĩtagwo Kiambu Road. Mũthuri ũcio akĩnjĩra ndingĩhota kũmenya exactly nĩ ha, no nĩ anyonirie no haha Marereni, kũndũ o makĩingĩrangire na thĩinĩ, ti ta ithuĩ twĩ bara, o nĩ maingĩraingĩrĩte na thĩinĩ, na ti andũ makĩoete tũĩka twĩrĩ tũtatũ. Ta rĩu wenjire na ĩka 60. What? Koguo magayanaga marĩ athuri aigana ũna, no hao nĩ ũgũkĩingaingĩra, ti haha ũguo barabara-inĩ. Koguo andũ aingĩ nĩ magũrĩte na gũkũ. Ĩĩ, koguo gũkũ ti kũndũ kũgeni, na noiguo tũraria ũhoro wa ndagĩka 30 kuma Malindi town. Koguo na ũroka na rami, ũririkane ũguo. Na ũgoka ũrĩ o rami-inĩ, ũkona mũgũnda witũ ũyũ rami-inĩ. Koguo ona parking, ũrapaki haku bara. Njiga hau hakwa. Rĩu haha nĩ haku mwĩna ndegwa. Na ngwĩra ũguo. Bethe handũ haha hekwenda gũtwo ha ndegwa. Hekwenda gũtwo ha ndegwa. Tondũ andũ arĩa aingĩ twendi nĩ Gĩkũyũ rĩ, tũhetage ha ndegwa. Kwenda hetwo ha ndegwa. Ĩni. Bwana ndegwa? Ĩĩ. Ndũgũkĩhorete haha? Ĩĩ, ndĩ haha niĩ. Rĩu ũrerire andũ ũmwe nĩ mwega kana erĩ tawe? Aca, erĩ. Ũroigire nĩ erĩ? Nĩ erĩ. Na ndũragũagũa? Hatirĩ kũgũagũa. Bata nĩ ũhote kũma Kũmatunza. Ehe. Na gũtunza nĩ mĩena yothe. Matunzagwo atĩa? Ta tũteithie kũmenya. Gũtunza nĩ wamenya ũratunza kwanja wa mbere nĩ nda. Ehe. Ĩĩ. Na nĩ wamenya mena tũcui twao. Tondũ nda oka arĩ wiki ndwĩra gũcoka akĩgĩa na maciaro. Nĩguo. Koguo ambe ahũne nda. Na akĩhũna nda, nĩ wamenya wahũna nda, ona kũrĩma mabuti nĩ wamenya rĩu ũkũhota kũrĩma wega. Nĩguo. Koguo nayo wahũnio nĩ ũyũ na ũrĩa rĩ, Tondũ ũyũ mũndũ agũkĩringana na agatucwo kũringana na ũrĩa nake aragũtuca. Ĩni. Rĩakĩirwo njĩka. Mũthikĩrĩrie mataro maya. Rĩakĩirwo njĩka na njĩka. Ndegwa na ũgĩ. Ĩni. Tondũ rĩu rĩ. Ndũngĩhinyĩrĩria mwena ũmwe. Na nĩ expect mwena ũrĩa ũngĩ ngwĩke wega. Koguo no nginya ũnjĩke wega mwena ũyũ na nĩ twakĩire mwena ũrĩa ũngĩ. Angalau ngakĩhũra mabuti merĩ matatũ. Mariko nĩ maigana? Mariko nĩ merĩ. Mũndũ rĩake? Ĩ mũndũ rĩake. Nĩ mekũruga mũthenya? O o ũrĩa kũrĩ wiki o ũrĩa ũrugaga noguo ũkũruga. Koguo erĩ maruge? Ĩni. Tũtue ũmwe aruga cabaci na ũrĩa ũngĩ ngima. Atĩ we kũraringana na menu yake ũrĩa ĩhana mũthenya ũcio. Ũkũrĩa cabaci na ũrĩe ngima? Nĩ gũkũringana na rĩrĩ. Ndũĩ ti niĩ nguga atĩ kĩrĩa ũkũruga niĩ bata nĩ ũrehe irio. Bata nĩ ũtige. No ũrehe irio hamu yakwa ĩkorwo yuma mwena wa cabaci. Koguo ngima nĩ gũkorwo ĩrĩ kiboro. Rĩu nĩ tũtue ũmwe aruga ngima na ũrĩa ũngĩ cabaci. Tiguo ndĩrauga atĩrĩrĩ. Nĩ wenda kũmonia erĩ nĩ wendete irio ciao. Acha ndũĩ kuga kwaga kũrĩa rĩ ti kuga kĩrĩa ndĩ mwendete. Acha. No mũthenya ũcio rĩ no korwo niĩ ngũigua hamu ya kũrĩa kĩ cabaci. Rũciũ rĩ kana gũkũ kiuma thaa mũgwanja rĩ ndigũkĩrĩa ngima yake hwainĩ. Oh, rĩu ngũrehere ngima tũtue ndĩ mũtumia wa kerĩ ũrege kũmĩrĩa uge yakwa rĩrĩa hwainĩ no ũrĩa cabaci cio ũyũ wa mbere Thikĩrĩria. Tondũ akĩrĩ guo appetite Atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndũĩ ndũngĩ bata ũkĩmarugithia rĩ nĩkĩ Eh, atĩrĩrĩ aruge. niĩ ndũngĩboci ndĩe kĩrĩa itarenda kũrĩa na wakĩmarehire arĩa akĩ atĩrĩrĩ Eh. weruga no kĩrĩa waruga rĩ to nginya ndĩe Hatikĩrĩ- ona korwo arĩ wiki rĩ Ĩĩ nĩwe gũtirĩ kĩndũ gĩturaga atumia aya ta Thikĩrĩria. aruge wage kũrĩa korwo gũtirĩ ũngĩ hatirĩ na thĩna hau korwo arĩ wiki rĩ nĩ kuonania nĩ ngũrĩte kũu nja Ehe. no rĩu ndarĩa kwa mũiru kwa mũiru we na tũmũiru we wa kando nĩ mũiru we kĩ ũratambũrĩkana Ĩĩ. koguo rĩ thakame yakwa mũthenya ũcio kũiguaga ĩgĩtia kĩ cabaci nowe warehe ngi Ngima. ngima ndũĩ ndigũkũrĩa ndikũrĩa we no irio ciaku ũkora hau ũkore rinda rinda rĩa ndũĩ Ũcoke rĩu nginya matharau ti matharau labda nĩ ndũĩ mũtumia kũrizwo labda nĩ ahũna caba cabaci ĩĩ koguo rĩ ti kuga atĩ no nginya kĩrĩa Ĩĩ. ĩ tondũ rĩrĩ ona no korwo nĩ ũkũhĩtũkĩire handũ harĩa athuri mwakĩrĩa kamũtwe Ehe. koguo no wage kũrĩa nginya ciothe ĩ to nginya ciarugwo atĩ ũrĩe Ĩĩ. ĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũgĩthire nĩ ũheirwo mbeca cia kahũa kũrĩa gũkĩrĩ kahũa tũmacani Ehe. nĩ wendirie tũmeroni akorwo nĩ gũkũ Ĩĩ. kana mbembe kana ponjo ndagĩthiĩ marereni ndwakĩona kamũtwe rĩu akorwo marĩ gũkũ nĩwamenya it means mũthenya ũcio ndikũ Atĩrĩrĩ, amba Ndikũrĩa. ũtige. Rĩu nginya wĩna rĩ no ũgũthiĩ na mbere na kũrĩa Eh? nja. Wĩna rĩ wĩna nginya rĩ no ũkũrĩa nja. Atĩrĩrĩ kũrĩa nja rĩ Mm. ti atĩ tondũ wĩna mũtumia ũmwe kana tondũ wa ũkĩrĩa Ĩĩ. tondũ rĩu ndwagĩcemania na Kũrĩa mũndũ nja he athuri nĩ kawaida whether wĩna erĩ kana ĩĩ maigana. tondũ wa rĩrĩ ndagĩcemania na kamũtwe na hau nĩ ndĩaga kũrĩa Ĩĩ. acha ĩĩ ngĩrĩ athuri arĩa angĩ ĩ niĩ ndikũrĩa ĩ Mm. tondũ atumia akwa nĩ magũthiĩ kũrehe rĩ Kũrĩa thĩna. kũrehe thĩna acha gũtithiaga Ũguo ũguo nĩ ũndũire mũthuri kũrĩa na bara. tena harĩ ũndũ ndakwĩrire Ĩĩ. we nĩwe kĩongo Ehe. gĩa gwaku Mm. na nĩ wagĩrĩire gwĩka ũrĩa ĩ amri jeshi mkuu Ĩĩ. wakorwo kwagĩrĩire gwĩka ũrĩa Eh, okay. ndũĩ andũ agĩrĩire kũũria tũ wagĩrĩire kũrĩa Na ngima yakwa mũthikĩrĩrie nĩkĩ kũu nĩ kwa ndegwa ti Ĩ, kwanyu. kũu nĩ gwakwa ndwagĩrĩire kũũria wagĩrĩire Ndegwa tũtiũĩ nĩ kamũhari karĩkũ athomire nĩgetha ahikie rĩ. ĩĩ Tũtiũĩ tũtirĩ sure. o, ĩĩ no Tondũ ithuĩ tũĩ mũndũ ahikagia mũtumia ũmwe. kĩu nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ no tũririkane Bible nĩ ĩkoragwo na part A na part B Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ na ũririkane Old Testament nĩ kĩruru kĩa New Testament. Ũkũringana na ũrĩa ũkũmĩnyita Koguo wahũthĩria kĩruru. tondũ ĩĩ tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ Ehe. na niĩ no njuge andũ arĩa mahũraga atumia in fact Ĩĩ. mũndũ ũrĩa ũkĩenda ũhoro wa kuga atumia aingĩ nĩ oru rĩ Ĩĩ. it means andũ acio na hau kabere rĩ ndĩ nĩ tondũ kiuge nĩ ũtharia matũraga ũtharia-inĩ na nĩ wamenya ũhoro wa Bibilia nĩ bani tondũ acio amwe nĩ amwe twĩtaga kĩrĩa aithe wa wĩtĩkio a Iburahĩmu angĩ ũmenye mathire na mĩĩrĩ ta Enoko ĩĩ mũtiga wega gũgĩkua kaburi-inĩ mũndũ akambata na mwĩrĩ koguo ndiũĩ No ndũgĩkĩrĩire mũkana atĩ ciana ciaku no nginya cigĩkĩre no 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 ũhoro wa mũtũrĩre nĩ mũndũ ũcagũraga mũndũ akinyia mĩaka ĩrĩa ya kũgimara rĩ gĩthirikari rĩ okay nĩ ũkũmũhe mataro haya no angĩigua nĩ wega ndwagĩrĩire kũmwĩra aca okay tondũ rĩrĩ nĩ kuonania akwa agĩa na ciana mena erĩ nĩ akũhota gũcithomithia no ningĩ ndũkagĩrĩire ũgĩe na na hĩndĩ ĩyo ndegwa nĩ ũthiaga kanitha oh be rĩu kana hii oyo thaa ici nĩ ũthiaga kanitha aca ndũthiaga aca eh ithe ndũgũkĩona hĩndĩ ĩyo ũkĩhikia nĩ wathiaga kanitha nĩ kũraihu ĩrĩa okay ĩrĩkũ ĩyo ndahĩtũka haha ndiete gũcenjia kanitha Eh. Na ndacenjirie kanitha once na ndiguaga ta ngacenjia rĩngĩ. Niĩ Koguo ndũthiaga kanitha? Ndaingĩrire kanitha ĩrĩa yarĩ ya aciari. Na ciana nyingĩ nĩguo ciĩkaga. Ithuĩ ona endwa akĩrũmĩire mũno mũkũrũ kũrĩa athiaga. No nĩ gũthiĩ handũ mũndũ agacenjia kanitha. Ndacenjirie from Catholic to full gospel. Ndathama rĩ, na kũrĩa Gĩkũyũ-inĩ kũrĩa ndathiĩ gũtiarĩ kanitha hakuhĩ. In fact ona haha full gospel haha ĩrĩ Marereni. Koguo no okay no njuge nĩguo sacrifice ngarĩhaga o mũthenya ngatũmĩra igana agũthiĩ kanitha. Gũthiĩ na gũcoka. Ĩĩ ũhoro ũcio na nĩ hwaĩ hwaĩ ndĩreciragia ũhoro ũcio. Atĩ nĩ ũkoretwo ũgĩciria gũthiĩ kanitha. Kana nĩ ngũcenjia. Harĩ kanitha irĩ haha. Nĩ harĩ ta ya Mũirũ ya Mũirũ ĩrĩ haha. Ĩtagwo Maximum Miracle. Yeah. Haya Maximum Miracle nĩ kanitha gũkũ. Haha nĩ harĩ nĩ harĩ Miracle. Nĩ harĩ Baptist. Nĩ harĩ Pefa. Nĩ harĩ Pema nĩ nyingĩ kanitha ta inyanya ũguo haha. Okay. Ah, that's good. Koguo nĩ ũkwambĩrĩria gũthiĩ kanitha. Kanitha nĩ kwambĩrĩria gũthiĩ. Ĩĩ. Ah, very good. Kĩgĩna nĩkĩo kĩragũikaragĩra. Ona ti kĩgĩna. Nĩ ũhoro ũcio wa gũcenjia. Oh. Nĩũĩ ndũngĩnjiguithia mũndũ wa Catholic rĩ mahoyaga ũndũ ũmwe na mũkũrinũ kũrĩ tofauti. Oh, ĩĩ, o mũndũ. Kana tuge atĩrĩrĩ kanitha cia Pentecost rĩ ire nĩ irĩ tofauti na ici mainstream churches. Ndiakiumĩte harĩ mainstream. Okay. Rĩu ndiakĩingĩre ici cia Pentecost nĩcio kaingĩ andũ maciĩtaga cia kũrũga mũrũgarũgo. Cia kĩroho, Na ti one. mũrũgarũgo. Kũrĩ kũndũ ciĩtagwo ũguo na ti ũndũ tondũ marũgagĩra Jesu. Ĩĩ. Ĩgĩtagwo kĩroho. Ĩĩ. Ĩĩ. Although ndiũĩ okay, ona icio ingĩ no ciake gũtirĩ ĩtarĩ ya kĩroho gĩka nĩ ũndũ wa gũkiumwo nĩ roho na ti othe makiumagwo nĩ roho ndiendete hathiaga hau rĩu ĩ Anyway, okay. kanitha nĩ ngũthiĩ very soon. Okay. Na rĩu ndegwa warona wathiĩ kanitha rĩ, nĩ introduce atumia aku. Ona Ĩ, nĩgetha makĩmenye nĩ ũhikanĩtie. Watiga ũguo Oh, ũkiuga ũkĩmagĩa no mathiaga kanitha. Tuge for example wĩra ũgeithani kanitha. Haha ngwĩria atĩrĩrĩ ona kũĩ ndekire ũhiki ũcio wa neti rĩ ngwĩciria ndingĩaumire na kũu gwitũ ndĩ katibu wa kanitha. Oh. No rĩu arĩ vikwaso. Ĩĩ. Kũrĩa ringĩte cini mara exam nĩ harĩ kĩo ta kĩu ũguo mm twathomaga. Ĩĩ. Kũhikia atumia rĩ ndwarĩ thĩna, thĩna nĩ kũrega gwĩka ũhiki. No atĩrĩrĩ wa mbere rĩ ũhiki ndũrĩ weka gwĩka na ũmwe na nĩwe ũtambũrwo nĩ kanitha. Especially okay ndiũĩ ici ingĩ no rĩu ndamine ndĩroria ũhoro wa mainstream churches. Mamenya nĩ nĩ wagĩa rĩ nĩ wacokire gũgathiĩ kanitha rĩngĩ. Ĩni. Eh. Na wameraga atĩa? Nĩkĩ kaĩ atĩrĩrĩ tũkwaria tũkwaria kĩbĩbĩ kana atĩa? Ĩyo nĩ mbuku ĩmwe ya New Testament ĩraria ũhoro wa mũtumia ũmwe. No nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na gĩtirĩ na limit. About the we. We. Nĩ twĩkĩte atĩrĩ nĩ tũhĩtagia. Kũrĩ tofauti ya before Christ na after Christ. Nĩ gũtharia ũkĩre gũtharia kana ũkĩre gwĩkĩra hinya? Ũkĩre gwĩkĩra hinya. Nĩ kũringana ti atĩ. No, anja rĩ Biblia ti ũhoro wa kũringana. Jesu akuga atĩrĩrĩ, ndiokire gũtharia maũndũ macio. Rehe maandĩko. Ndokire gwĩka atĩa? Rehe maandĩko macio. Ngwĩkĩra hinya kahora gũtirĩ gũtirĩ verse ĩyo. Rehe maandĩko macio tuike ikũrũke hau kĩanda. Rĩu ĩ. Ĩĩ ũtige gwĩtetera kamũhari kamwe. Ah ah, ti kamũhari kamwe ndĩretetera nako. Ĩno no ũhoro wa kũhũra ũhoro wa atumia aingĩ rĩ. Okay. Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, twambe tũmenye atĩrĩrĩ. Tondũ ona arĩa manakorwo nao rĩ, nĩ tuonaga makĩrira thutha-inĩ. Atĩ nĩ monete atumia aingĩ kana? Ĩĩ. To erĩ, aingĩ. Nĩkĩo ndagweta specifically aingĩ. Rigo. No tuonete rigo atumia rigo atumia aingĩ rigo. Wa andũ ta Sulaimani na Daudi tũraria ũhoro wa maandĩko-inĩ. Nĩ tuonete aingĩ ao makĩrira thutha-inĩ. Tao. Ta Sulaimani. Tondũ? Ĩĩ, agĩcokire kuona akĩrira na akiuga nĩ onete mũndũrũme ũmwe. To kwerire nĩ ũndũ wa aya matarĩ rigo. Aya aya marĩ 300. Rĩu tũgũthiĩ gũthuria kana marĩ rigo. Ĩĩ, mbembe rĩ karĩ atumia atumia rigo marĩ 700. Ahikanĩtie magana ahikĩtie atumia 700. Ĩĩ, na arĩ na concubines 300. Concubine ngwĩciria tũgĩtaũra kĩugo gitũ nĩ maraya. Aca, tũtige kũmeta ũguo. Nĩguo. Tũmete mpango wa kando. Okay, rĩu. Acha gĩciko Tũtha gũthiĩ rĩtwa rĩu. Acha. Ana mpango wa kando. 300. Koguo rĩ, aya no kwendio metagwo rĩ, metagwo thuria. Oh, yo. Tũmete Na atumia. ndwaigua ũhoro wa amũtumia nĩguo kiugo Bibilia yuga atĩa? Atumia 700. 700. Nĩũĩ mũtumia no thĩinĩ wa Bibilia? Mũtumia nĩ mũtumia mũracĩrie, mũrutĩre indo na ũĩkaine atĩ ũcio nĩ mũtumia wa ng'ania. No wa Sulaimani. Thuria nĩ ya andũ othe. Nĩndĩramenya topic ĩyo no mũmĩende mũno. No, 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 Nĩguo kũrĩ. Ũngĩona kahũra rĩu twambe kĩo tũgũthaitha. No nĩ nĩguo kũrĩ. Nĩ maandĩko tũrathoma. Nĩ maandĩko tũrathoma. Tũrathathaũra. Ĩĩ. Haya, no Rera kamwe gatũtũ ĩ. no tũtigane na mũthuri ti ndegwa ambe ahorere hanini eh, ke gake nĩgetha twambe tũcire maũndũ maigana ũna. Andũ a Ngai mũririkane twĩ Marereni. Marereni nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town na twĩ barabara-inĩ highway-inĩ hau hetagwo Marereni wahahĩtũka nĩ ũgũkora booster igĩrĩ ũcoke ũkore mũgũnda witũ ũkomeire barabara wa mburoti 68 na rĩu itigarĩte mburoti mĩrongo igana 30 koguo kĩndũ mburoti 38. 38 nĩ thiu. We are talking of 38 plots nĩ thiu. Kũu tũtigĩtie mburoti 30. Andũ mũkenu mũno makĩria. Tondũ andũ aingĩ ũrona makĩaria haha nĩ magũrĩte. Na aingĩ o ta TG. Ĩĩ, ah, TG. Magũrĩte igĩrĩ igĩrĩ. TG rĩ. Andũ ta Frida, ũrĩa mũrata witũ na Monique. Othe nĩ magũrĩte. Koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Joyce nĩ endaga ndiũĩ nĩkĩ ahorerete ũguo na thengiũ Kevin Amos nĩwe atũikĩria maũndũ gũkũ. Rĩu rĩ Kevin ngwĩciria arĩ ona noti iria ngũrũ. Ĩĩ, ena noti. Ĩĩ, Kevin ũgũbatara update noti ciaku tondũ deposit tũroiga nĩ 50,000. Ĩĩ, deposit nĩ ciringi 50,000 kwa ihinda rĩrĩ. Initially twetagia nuthu no andũ aingĩ magĩkaya makiuga bũi twĩtĩkĩrie na nĩ ma nĩ monanirie marĩ na interest twaingĩ nĩ magũrĩte kuma hĩndĩ ĩyo. Tũkĩmetĩkĩria kũruta kwanja twametĩkĩria last time kuma last time koguo no mahote kũigĩrĩra deposit ya ciringi 50,000 na icio ingĩ marĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 bata nĩ waigĩrĩra 50. Tũtikũgirĩtie kũrĩ maigĩrĩire nginya 100 na nginya 150. Tũtikũgirĩtie kũigĩrĩra kĩrĩa ũkũhota kuma 50,000. Bata nĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie. Ũhoro ũcio wĩ sawa? Nĩ chonjo ũhoro ũcio. He kĩndũ kĩmwe njĩraga andũ na nĩ ngũtũra ndĩmeraga. Ũngĩkaigua mũgũnda wothe ũrerwo wĩna title deed, ũigue mũgũnda wothe ũrerwo ũkomeire bara, gũra. Na to Gũra. barabara highway. Mũthuri ũcio ngũkũhea ũhoro wake ndienda kũmũtengũra tondũ akĩrĩ o kĩtengo kĩga igũrũ kĩa mbirarũ. Kwenda ngwenda njigue tondũ ici nĩ cia mũhuhu ndĩraheana. Akĩrehwo gũkũ rĩ, ndonire wendi wa kũgũra mburoti nyingĩ. Ona ti mburoti makĩgũra in terms of acres, ndonire bata wa kũgũra in acres. Hĩndĩ ĩrĩa aranyonire Marereni tondũ nĩ anyotire atuonire Mandĩ rĩ, nĩguo arahotire kũhingũrĩra ngoro aranjĩra mũgũnda ũrĩa enaguo gũkũ. No akĩrehwo rĩ, arigagwo rĩu nĩ kũmwandwara Malindi. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, arata ake nĩ makĩgũrĩte ĩka nyingaingĩ makĩria ma 60, we akĩgũrire 60. Koguo nĩ oĩ bata wa kũgũra kũndũ gũkũ. Right now, korwo nĩ wona tũkĩgerera barabara ĩno andũ aingĩ mahandĩte mbembe. Mũthuri ta ũyũ nĩ wakora ahandĩte meroni haha. Na maneiba make makahanda mbembe. Na kĩu nĩ kĩonereria gĩa gũkwĩra no ũke gũkũ ũrĩme, no ũke gũkũ wake gwa gũikara, no ũke gũkũ ũgũre kamũgũnda ga speculation weterere gakũre. Na mũno makĩria ũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩkomeire bara na gũkũra, no ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo. Nĩ koguo nĩ tũkwenda kũ encourage mũndũ wothe wendete kũgũra kĩndũ Malindi amenye atĩ anagũra no haha nĩho handũ harĩa hega makĩria thĩinĩ wa Malindi tondũ tũraria ũhoro wa highway-inĩ. Mũgũnda ũhutĩtie highway. Mũgũnda ũyũ nĩ mwĩkĩre bacon, size nĩ 50 by 100. Ũngĩũka gũkũ nĩ ũkuona maneiba aya tũrakwĩra mahandĩte mbembe na arĩa angĩ meroni. Nĩ ũgũkora ngari ta ĩrĩa ĩrakuonithia atĩ twĩ highway-inĩ, koguo to gũkwĩra tu nĩ ũramĩona nĩyo ĩrĩ harĩa. Jambo. Ah, vipi vipi? Ah, asante. Ĩĩ, nĩyo guoko. Ningĩ ndũkambie kũmarũgamia ta last time. Arigana ũrĩa twekithirie kũrĩa. Tũkũrũgamĩria ĩmwe ndegwa. Rĩu ĩ, ndegwa Tuge nĩ ekwenda gũthiĩ Malindi no nĩ eci Ndegwa ndegwa uge ca. Arabu uge atĩrĩrĩ, ĩmwe tũkũrũgamia igĩrĩ ndegwa. Rĩu koguo rĩ, Ĩmwe uga nĩ wariganĩrwo nĩ fare. matiĩtie mabu mũndũ ũkwenda handũ haha. Yes. Tũ inbox thaa ici Yes, nĩ mũikĩrie namba cia thimũ. And you shall be a happy member Yes. wa Amana Gardens because you shall never regret. Na tukwĩre atĩ if possible take two. Yes. Ona ũrĩa tũmũtarĩre ĩka igĩrĩ. Ĩka Nĩ ambe oe ĩmwe Ũkwenda haha. ĩka igĩrĩ. Nĩ oe ĩmwe haha. Haya, he mũndũ ũkugĩte ũrenda ĩka igĩrĩ no eyarie thaa ici ndiĩ kana nĩ athire kana nĩ okire kana yuma live stream ĩno ĩngĩ Ĩno ĩngĩ. no eyarie thaa ici nĩgetha tũhote kũmũbanga na akorwo akĩgĩra kanyamũ haha. Tũtigĩtie mburoti 30 cirarĩ mburoti 68. Na tũkĩte gũkũ ngwĩciria Saturday igĩrĩ tondũ ĩrĩa ya mbere biũ ndĩarĩ yarĩ ya kwamba gũgĩcathĩ kũrĩa tũrakĩendia. Koguo tũkĩte Saturday igĩrĩ na so far mburoti 38 itirĩ ho. Thaa ici tũtigĩtie mburoti. Frida nĩtwamwĩkĩrĩire? Ĩĩ. Frida. Ndarikana. Ĩĩ nĩ tũmwĩkĩrĩire. Ndarikana nĩ kũ Ĩĩ na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ekĩrire bado. Ah. Ngũriba. Okay, ah. Ĩĩ Ngũriba nĩ ekĩrire. Ngwĩciria ndikũbondire message. Ah, Meaning very few. haya rĩu rĩ We shall talk about it. ĩĩ by the way nĩtũkwaria ũhoro wa Ngũriba. Koguo mũndũ ũrenda mabu thaa ici nĩ oke inbox nĩgetha ndĩmũikĩrie. Yes. Namba cia thimũ namba mambo mahe namba yaku. 0729 Ehe. 870 822 0729 Ehe. 870 822 Okay. ũngĩenda mabu ya Amana Gardens na Yes. tũkwĩre atĩrĩrĩ atĩ we ona kĩrĩa wĩ nakĩo thaa ici twĩ live Yes. no ũkorwo ũgĩikia thĩinĩ wa 0729 870 822 Ĩĩ. kana wĩikie thĩinĩ wa Barũthi 0798 008 008 ici ingĩ onokorwo nĩ ngiri thate Yes. icio ingĩ nĩgetha ũkinye threshold ũkinye threshold icio nĩ cia booking cia kuga gabũrũri kamũnyitĩrĩre na nĩkĩo igua ndakorwo ndĩ na ndaiguĩra investor ũrĩa tha Ĩĩ. Tondũ rĩrĩa ndetia mabu ndarigwo ngũmũcokeria Harĩa oigĩte arenda Ai, nĩ harathire andirĩ. ndarigwo what will happen. Ĩĩ. So what you can do, please, no ũkorwo una ngiri 30 icio ingĩ tũkũhe mathaa 48, 48 hours, ũkorwo ĩkinye threshold ya deposit ĩrĩa tũrendia. Deposit nini nĩ ngiri 50, 50,000. Kumana na hau twagwĩtĩkĩria icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha kwa mĩeri 6. So wĩna ngiri 100 rĩ, ũkĩna mburoti 2. Wĩna ngiri 100 wĩna mburoti 2. Ũgũkorwo ũigĩrĩire deposit ya ngiri 50 50. Icio ingĩ tũtirakũhanyũkia kahora. Maũndũ maya nĩ gũthayanĩrĩra na ndĩrenda ũmenye ngiri 300 ti mbeca nyingĩ ũtuĩte itua. Na nĩ ha? Ta rĩu ona thaa ici he mũndũ wĩ haha na ngiri icio 50 ararigwo rĩu kahũra rĩ ndaruta ici 50 icio ingĩ ngũruta kũ? He hĩndĩ Ngai etagĩrĩra wĩke ũndũ nĩgetha Ambĩrĩria. aingĩrĩre. Tondũ wa rĩrĩ, Ambĩrĩria. ndoĩ nĩ ũrenda mburoti no ũmwĩrire. Ĩĩ, no mwĩrire koguo ngĩambĩrĩria rĩ, nake nĩ ekũingĩrĩra. Abandi project ĩrĩkũ tiga gũikaraga ũtahete Ngai project. Aca. Tiga gũikaraga ũguo atĩ rĩu niĩ njetereire mwathani oke mũcoke kana Nĩ gũka nĩ ũkũmwĩra akũigĩre. Tondũ akorwo nĩ gũka egũka egũka akũgĩre. Na rĩu akũgĩre mũcoke kwao gwake rĩu. Koguo mwĩre atĩrĩrĩ, baba, ici 50 rĩ, nĩ ndacihanda kũrĩa, we nawe eka kaũndũ ĩ nĩgetha ciĩke atĩa. Na nĩkĩo thĩinĩ wa maandĩko waheanire ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa atano maheirwo taranda monjorithie. Na akiuga nĩ gũkagĩa thĩna mũno tondũ ũmwe akorirwo athire akĩmĩthika na gũtirĩ ũndũ ekire nayo. Koguo atunyirwo ĩkĩongererwo andũ arĩa monjorithĩtie. Na we ũraigua ũkorwo ũcereirwo rĩ, o maandĩko makauga atĩrĩ, arĩa maingĩrire thinacara, arĩa maingĩrire thaa 7, arĩa maingĩrire thaa 8, thaa na ũrĩa waingĩrire thinacara, mũcara warĩ ũmwe. Koguo mũcara no ũmwe, ngiri 300, ũkorwo ũkĩigithia na ngiri 300 na twagwĩtĩkĩria ta ngiri 50 icio ũngĩkorwo ũkĩrĩkia kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Na tũkwĩre atĩrĩrĩ atĩ handũ wakorwo ũkĩendia nĩ ũndũ kĩ? Tondũ hena neighbors, hena mathukuru, hena maĩ, hena thitima, maũndũ marĩa mothe mũndũ aroraga nĩgetha akorwo akĩigithia rĩ, marĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Twarĩrie thĩinĩ wa namba cia thimũ 0798 008 008, 0798 008 008, kana ũkorwo ũkĩnjarĩria Fred Kahũra 07 0798 008 008, na ũkorwo ũkĩaria na Barũthi na nĩegũgĩkĩria mabu. Ona ũkorwo ũkĩnjarĩria thĩinĩ wa 0729 870 822, ndũngĩmici gũtwagana na thĩinĩ wa namba icio cierĩ. Nĩguo, nĩguo. No ũigire ndwenda kũigithia. Rĩu rĩ, na ndĩrenda rĩrĩ, ndĩrenda tũ nĩ nyendaga kũmathiũrũrũkia mũgũnda-inĩ nĩgetha mũndũ akamenya kĩrĩa aragũra. Matikoige acio tigana nao mendagĩria ngari-inĩ. Mĩgũnda yao rĩ ko hau ngari-inĩ, nĩho marũgamaga, matiendaga tuone mũgũnda. Rĩu gĩthikĩrĩrie, tũrenda gũgũceria gũkũ nĩgetha wone nĩkĩ tũrendia. Githĩ tiguo wega? Ĩni na reke ngwĩre, angĩkorwo kwĩ ihinda rĩega mũno rĩa mũndũ gũkorwo akĩigithia rĩ, nĩ rĩu. Nĩguo, Nĩ nĩguo. ũndũ kĩ? Rĩrĩa gũkũigua ihinda rĩa gĩthurano ona rĩakinya rĩ, the best time to invest nĩ ihinda rĩa gĩthurano. Nĩguo, nĩguo. Because twambe tũmonie highway. Ĩĩ, no twambe tũmacerie highway-inĩ nĩgetha twaria ũhoro wa highway rĩ, magatiga kuona tarĩ kũ imagine tũra imagine atĩ no tũkorwo Ĩgoka. atĩ no tũkorwo mĩgũnda-inĩ itũ ĩ highway. Ningĩ tũtiraria ĩgoka, tũraria ĩrĩ ho. Ĩĩ, tũraria ũhoro wa highway haha Ĩko. na ĩturĩtwo na mũthuri ti Ndegwa nĩ atwĩrire yaturirwo rĩ, nĩ ũkũririkana? Atwĩrire yaturirwo 19 1991. 91 kana 93? 91. It was commissioned on 93. Yes, kũhingũrwo. Ti gũcommissionwo, kũhingũrwo. Yahingũrwo 93. Yes, ke tũmonie tondũ rĩrĩ otaga rĩmwe kũ ũkĩmonie rĩu ona nĩ mona nginya ciana cia cukuru cia harĩa ciũngũ ici nĩ iria ithiaga ranji. Mathaa ma ranji nĩ makinyire. Gũkũ ĩni. Oh. Nĩ kĩrĩa. Ĩni. Haya. Rĩu koguo wapendwa ĩno nĩ thitima. Eh, ndĩkĩhetũkĩire haha. Ĩni. Nĩyo ĩno. Haya. Rĩu rĩ, ĩno tiyo highway. Yes. Citikĩrĩ hamwe na thitima. Ũrĩa ũkũiguĩte twaria ũhoro wa cukuru rĩ, ndĩrenda gũkĩona ciana. Ĩni. Ici ciana. Na he handũ harĩ na nyamũ cia maĩ. Harĩ ha? Ĩno, ĩno. Haya, tũmonie. Habari watoto? Kwa salama? Shikamoo. Wewe na cicokie. No nginya cigeithio ũguo. Oh, marahaba. Ĩĩ. Oh. Rĩu gũkũ IP ciĩtagwo atĩa? Eh. Rĩu ngwĩciria nĩ mekuona haha. Yes. Nĩ mũtigũkĩona The water Kĩguo. clear. gĩtagwo kĩguo. Kĩguo. Ĩĩ. Kĩu nĩ kĩguo. Ah, gĩtikĩrĩ hau. Yes. Barabara nayo rĩ. Highway rĩ. Nĩ tiyo ĩno. Ĩni. Tigĩra. Harĩ na booster cia kĩrĩa harĩa kĩanda. Ĩĩ. Kuonania kwĩna andũ. Ndũĩ matingĩgĩkĩra booster gũtarĩ andũ. Ndego ũgũthiĩ na ĩno? On Express. Oh. Ada. Eh. Kabisa. Ona ũcio athiĩ harĩa ha cumbĩ. Oh. Agera mũrigo. That's good. Yes. Rĩu ngwĩciria nĩ makĩona ĩno nĩ highway eh, ĩrĩa tũkũmeraga Yes. yumĩte kũrĩa Malindi. Ũtuona nĩ kĩrĩa nĩ baba kĩrĩa Andũ a kambĩini rĩ. baba kĩa Andũ a kambĩini they have a andũ a kada cia kambĩini they have a problem. Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria nĩ mwakĩona bũrũri ũrĩa tũkũmũrehaga. Bũrũri wa iria na ũkĩ. Ĩĩ. Tũigĩrĩre haha hau ti bara-inĩ mũno. Yes, nĩ mwakĩona bũrũri ũyũ. Yes. Mũgũnda ũyũ haha. Ĩni. Nĩ muona harĩa twakĩrĩra. Koguo rĩu mũndũ ũkwĩyũragia kana kwĩna highway kana nĩ no kakara. Eh, nĩ akĩona ti kakara. Highway ho. Nĩ gũkorwo kakara ya Mũgũnda witũ nĩ ũyũ. Nĩguo. Na nĩwona nĩ ũtinangĩtio bara. Nĩwona nginya bara. Ĩĩ hena ĩno na hena ĩngĩ harĩa. Yes. Aya mũgũnda ũyũ ũrĩkĩrĩire handũ hena mbembe. Ĩĩ. Ah, na ona mũngĩenda tũmũkinyie hau mbembe-inĩ rĩ, tũ no korwo last time nduonire rĩ, no tũgũkinyie. Ĩĩ. Yes. Rĩu koguo ndĩrehoka nĩ wona highway. Highway nĩyo ĩno. Ndio hiyo highway. Eh, ĩrĩa yumĩte kũrĩa Malindi na nĩ barabara ĩkoragwo ĩ busy koguo na nduthi nĩ ũkuona nyingĩ mũno na gũtigĩkorwo na nduthi gũtarĩ andũ. Ĩĩ sure. Ĩtiguo? Ĩni. Gũtigĩkorwo na nduthi gũtarĩ andũ. Koguo mũndũ uma na nganja na highway nĩ akĩmĩona nĩwe ĩyo. Nĩona thitima na indo iria ingĩ ciothe ũbataraga kũmenya hĩndĩ ĩrĩa ũragũra mũgũnda. Koguo mũndũ ũkwenda mabu no oke inbox Yes. thaa ici. Tũmũtware one mbembe. Neighbors rĩ, ĩni. Neighbors mathikĩrĩ o gũkũ. Ĩĩ neighbors marĩ o gũkũ. Ta ndegwa. Ĩĩ. Na tũmatware mone mbembe. Rĩu ndegwa ũiguaga atĩ gũikara gũkũ na mũtumia ĩkĩrĩa. Ĩĩ. E maci e e thĩ ya e Nyairobi. Ĩ na athure kengu, athure mathiaga. Angĩkorwo ndegwa ũkĩte kũrĩma gũkũ rĩ. Ndakwĩra. Ĩyo rĩo mpeketoni. Eh, athuri mathiaga. Na mpeketoni he mathaa, mpeketoni he mathaa maigana? Nĩ matano. Karĩ ta gũthiĩ Dubai. Kuma nginya Lamu nĩ mathaa maigana by the way? Kuma Mombasa nĩ mathaa. Ai ũguo no ta kuma kũrĩa tumire. Oi, ngo ndwamenya gũkinya kĩrĩa? Gũkinya hetagwo Njeti. Eh, Ũgĩcoka ũthiĩ kĩrĩa, 3 hours maĩ-inĩ. That's a bit too far. hau. O ĩ njiguaga gwĩ kũndũ by the way ũgeragĩra maĩ-inĩ. Island. Oh. Lamu ĩkoragwo ĩ island. Ah, okay. Kuna gari moja peke yake Eh, by the way, naiguire. ya county commission. Aiya. Ndori uno ndwa rĩrĩ. Aiya, ici nĩcio bacon. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrarigwo bacon ziko wapi? Ĩyo nĩ bacon. Ĩrakuonia hena bara. Tũmũkinyangĩre ĩno. Plot number 36 7. Ĩrauga road road nĩ ĩno. Na no tũtitemaga bara atĩ nginya harĩa hakuhĩrĩirie kĩrĩa. Ĩĩ. Eh, eh, tũtikagia space. Nĩyo ĩngĩ nĩyo ĩrĩa harĩa opposite. Yeah, sure. Yes. Wow. Koguo Hey, rĩ- barabara ĩyo na nĩ nene gũkĩra ĩrĩa mũtemete. Ĩĩ barabara ĩno ĩkorwo ũmenye ĩkorwo ya mita kenda Wow. kuma haha. Okay. Ndagũthiĩ ndarikana ndĩna kĩ. Ndĩna macegera. Okay. Kuma bacon nginya bacon rĩngĩ. Ĩĩ. Haya, tũgũthiaga Arehe mbembe. mbembe-inĩ. Atwara gũthiĩ. Tuĩkanie. Oh, tuĩkanĩrie haha. Haya, mwĩrori no ũreyonera ũyũ nĩguo mũgũnda na nginya haha tũrĩ still tũrĩ o tũrĩ o mũgũnda-inĩ witũ na nĩ ũrona highway ndĩrĩ haraihu wĩ haha koguo no ũgũrĩte haha wĩ ũrĩ o highway-inĩ ngwĩciria nĩ ũraigua ngari ũrĩ o haha Karĩa kau ndũkandige. Karĩa getagwo kamũtĩ karĩa getagwo ndũkandige. Wait for me. Na kareke icio mbembe icio ciari ciathiĩ Ũkuona ũrĩa ciaringũra. He. He, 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 he. Oho. Ũngĩiga harĩa ũngĩiga harĩa O harĩa kĩruru-inĩ. Ĩĩ nĩ ma tondũ Hana gabura kau gakura gũkara ũkaura gũkara gateng'eragia mbembe mũno mũno mũno. Wow, eh, icio ĩno nĩyo ĩtagwo kilimo biashara yes kabisa. Hi, nogete atĩ nderwo kahũra amachĩte kĩrĩa iratũ na sandals. I mean, t-shirt na sandals. Ũguo he mũndũ ũtarona mbembe, Arĩ by he mũndũ ũtarona mĩgũnda. Yani he mũndũ ũtarona message ya mabu Hey, he mũndũ ũtarona message ya mabu. Auga mabu akauga mabu nĩwe. Tuma by the way. Tũrũgame mwena ũrĩkũ? Eh? Rũgama mwena ũcio ngũnjambe ngũcete nĩgetha njoke njũke. Ũyũ nĩ wa kilimo biashara Ah, good. He. Huku ni kilimo biashara. Ĩ mũndũ ũcio arorona. Eh? Ndĩrona kana mbe kĩrĩa. Ndakwĩra ndanarora maũndũ mangĩ. Arora shadow, mashadow, metagwo mashadow. Ĩĩ. Rĩu rĩ andũ a Ngai, nĩkĩ kĩngĩ mũrenda kuona tũmuonie? He ndingĩ walk ha meroni mani. Hihi ndirĩga kũ walk. Meroni cirĩ o harĩa kĩanda kwa mũthuri ũgwĩtwo Ndegwa. Eh, na na nĩ njamba ĩ mayũ ũka ũrũgame haha Ndegwa. Nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũhandĩrwo mbembe ta ici Ruthu wa mamu geithĩka mũno makĩria na Ruthu wa mamu ũnjarie. Ĩĩ ũnjarie mũno Ruthu wa mamu. Nitafute sana tukimaliza hapa. Okay. Ĩĩ rĩu rĩ eh, gũkũ nĩ kũndũ live Na mama Twins ũkorwo ũcarie barothi. Eh, ũnjarie Ruthi. Takorwo ũyũ president akwĩre meet me at state at state house. No nginya ũcarie njĩra ciothe. Ĩĩ ũnjarie mũrũ wa ithe witũ. Ũguo ũgĩhũra ũnjarie rĩ. With immediate effect. Eh, njarie mwana witũ tondũ eh, ndĩronire rĩmwe na rĩmwe mũndũ aratarĩ eciragia nĩ wangatio. Eh. Ndika nĩ wonire ũguo? Eh. Aratarĩ mũndũ eciragia nĩ wangatio. Matikoragwo marĩ o. Eh, no Ngai no mwĩhokeku. Ciana itingĩrarĩra. Yes. Ĩĩ. Rĩu rĩ, eh, he. Fresh Hutchinson nĩ ekũgeithĩrĩria the maize is looking healthy. Thank you. Ĩĩ. Ndagĩthĩka. Ona ithuĩ twĩ ũkĩrĩa. Ĩ fresh gũkũ nĩ akoigire. Rĩu tũreretwo nĩ ici. Ĩ. Ici nĩcio itũrerete Ĩĩ. mĩtungo na kĩrĩa kũrĩa mũtungo rĩ. Eh, ndĩrarĩ ira ndĩrarĩ ndĩrarĩ gĩcagi ndĩrarire mũtungo. Ehe. Na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa amazing. Ĩĩ. Thĩinĩ wa mbembe ũkuona mbembe he maũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩririkana. Ĩĩ. Number one, ithuĩ nĩ tuoyaga miura tũkamĩthondeka ĩgakorwo ĩ mbaki ĩ thigara. Yes, tũkanyua thigara ĩrĩa ya miura. Yes. Mũndũ ũyũ ndwarĩ mwega ũguo ndũkae kũ generalize ũtue atĩ nĩ ithuothe. Eh, we ndwarĩ kĩndũ kĩega tondũ o harĩa wanyuagĩra njohi noho wekaga maũndũ marĩkũ? Ũmenye ithuĩ tũrereirwo kanitha-inĩ. Ah, ah. Rĩu maũndũ macio maingĩ tũtimoĩ. Maũndũ mau no nginya ũngĩekire kũnyua miura angĩkorwo ndwĩhithaga tondũ baba nĩetũgũthata golf. No anga gĩthũngũri na gatundu. Au ndimenya nĩkĩ aciari a tene Eh. makũhũra na makũruma nginya gwĩta no nginya ũka na gũkũ nũgũ ĩno I don't know what was happening by the way. Nĩ kũrĩmĩra mbembe? Yeah, very well ni. Eh. Eh, nginya waru. We nĩwathiaga kũrĩmĩra? Eh, mũno. No he ũndũ ũmwe ndekire Eh. when I was ndarĩkia form 4 ũguo rĩ. Rĩu ndiagĩtĩkĩtie tondũ wa gũkorwo ndĩ boarding ndigĩtuĩra ng'ombe. Rĩu ndatũmirwo ngatuĩre ng'ombe mahuti. Na hĩndĩ ĩyo ndakona wĩtĩkio tondũ ndarĩ kĩrĩa mũnene wa CA no ndaingĩrĩtwo nĩ ka OCU na ndendaga gũtuĩka batha. Koguo ndĩrakuona Ngai akĩringa ciama. Koguo na Pastor Ngaruri ndakaigua ndeto ici. No ndũkĩrĩ waringa. No ndũrĩ wageria kũringa ciama. Eh, nĩ kwĩhokera Ngai kĩama. Arenda maũndũ macio. No ũthiĩ kũringa kĩrege. He mũhunjia ũmwe mũrata wakwa ĩ, ndahostĩte ndĩ rĩndiũ-inĩ. Eh, nĩ ahunjia arĩa Ngai ahete kĩheo gĩa gũkĩria cionje. Wanyita? Rĩu rĩ, agĩthiĩ akĩmenyera Ngai, agĩtua atĩ no nginya ciothe ciũkĩre. Ũguo harĩa athiĩ agacira, we ũkĩra. Na ũmenye ti andũ othe ũngĩra mokĩre mokĩre. Ĩĩ, nĩ wanyita? Koguo akĩ misuse grace ĩyo ya Ngai. Mũthenya ũmwe agĩthiĩ harĩa archives. Eh, ah, ũrĩa akĩmenyerete akĩra andũ ũkai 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 huyu lazima amke. Akangwĩra gĩtiokĩrire. Gĩtiokĩrire. Rĩu akĩmenya amenyerete ona atahoete kwaria tu gĩgokĩra. Akĩaria gĩkĩaga gũkĩra. Akĩmenya rĩu haha tũgũgĩũkĩria na njĩra ya mahoya. Kĩaga gũkĩra twĩ mahoya-inĩ. Haya, akĩhoya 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 nĩ gĩgũkĩra. Akĩra andũ ingĩrai ambĩrĩriai kũhoya ona inyuĩ rĩu. Ingĩrai mahoya-inĩ mũndũ wothe ahoe. Ithe mwe mahoya matiakĩingĩha na mũkũmenya mamũhunjia nĩ marĩkũ. Akĩrora mwe mahoya-inĩ ĩĩ nĩkĩ arega gũkĩra ĩĩ kĩũmĩria. Aheire ndeto icio rĩndiũ-inĩ. Niĩ rĩ, Ĩĩ. niĩ ndathire na banga Ehe. na, na, na ngũnia Ehe. ngĩthiĩ tondũ ndamenya mwathani wĩ ciama iria waringaga hĩndĩ ĩyo ona no wĩ ngai ona rĩu no ũringe mwathani ndĩrenda mahuti maya ngũnengere banga ũtue Ĩĩ. njũkĩra gwĩkĩra ngũnia na ngĩkorwo ndakomire ndakomire Eh. ngĩkoma ngĩkomera ngũnia na ngĩtheceria banga hau na ngĩona mwathani ĩno ũguo nĩguo thara na me mwathani thara ũyũ nĩguo nĩ gũtuo na me ng'ombe nĩ ĩrakamwo thaa 11. No no ĩcererwo kidogo rĩu ndera motheni atĩ angĩkorwo ima kũringa kĩamba kwa mũndũ ũngĩ rĩ no ndahota gũkorwo acereirwo. Eh, Ngai by the way ndiarĩ. Wakorirwo na gabanga gaku hau. Gũthikĩrĩria gwathire. Eh. Ngomete rĩ ndikĩrĩ toro. Na Eh. nĩ ngorotete biũ ndigũkomeire ngũnia. Ĩĩ. Huko ĩgĩũka. Huko rĩ ndĩ ndikomete ũguo. Ĩĩ. Ah, no, ndarĩ na gaburo ndũrendirie ndekĩrĩte rĩ Eh. hau nĩcio ndarutire Arĩ Rastaman. Ĩ, ndarĩ kĩrĩa Ĩĩ, arĩ Rastaman. Ndarĩ na Ĩĩ. rasta rĩu rĩ ngomete rĩ huko yecirĩrie niĩ thara koguo huko yakunũkio na rungu ĩkĩambia kũndĩa njuĩrĩ reke ngwĩre niĩ ihenya rĩrĩa ndokĩrire narĩo No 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 kĩu kĩarĩ o kĩama. gĩa gũtũma huko Rĩu mwathani andũmĩire Gĩkĩ gĩtiarĩ kĩa Ngai nĩ gĩaku. huko andũmĩire Ngai andũmĩire huko handũ ha thara ndokĩra ngĩtua thara Ũrĩa rĩ Magdalene mwena ũrĩa mena bũrĩ icio maiga warĩ kĩhĩĩ kĩaganu biũ. Ĩĩ ndwarĩ kĩndũ kĩega ona hanini. Aca reke. Ĩ thigara wa mura. Ĩ. Thigara wa miura ĩno. Regina David nĩ etĩkania nawe. Ai barũthi miura tũnyuĩte biũ. Yes. Wona andũ Nairobi mũndũ akĩriganĩrwo nginya nĩ njĩra. Ĩ. Miura ĩyo nĩ ĩkinyaga handũ ĩkarurumũka. Ĩno mena kĩo ndĩragĩtigire cukari kũnyua cukari. Eh. Ndĩrariganĩrwo mũno. Ndĩrecia nĩ miura ĩyo ndananyua. Ĩ thigara. Regina David rĩ ngwĩciria nĩkĩo. Twanyua. Ta rĩu rũcinĩ nĩguo akũnjũragia ĩ ũhiki nĩ wa ũmũthĩ. Rĩu ũgũkĩona rĩu miura. Ndokĩrio nĩ kĩrĩa. Ĩĩ. Ndokĩrio nĩ nĩ thura ah nĩ kĩrĩa. Ndokĩrio nĩ Huko. Huko. Ona ti nginya tĩri nĩ wacenjia we. Ĩĩ. By the way, o ũrĩa ũraithiĩ ũingĩrĩte na gũkũ thĩinĩ rĩ, noguo tĩri ũrathiĩ Tondũ rũhuho- ũtuĩkĩte rũmu. Rũhuho rĩ. Oh, ĩni tondũ rũhuho rũhuho rwahurutana kuma kuma iria-inĩ rĩ. Ĩĩ. Oh, ĩĩ. Rũkaga rũkĩte na mũthanga. Koguo rĩ, o ũrĩa ũraihĩrĩria noguo ũrathiĩ ũkorete loam soil. Koguo fresh no ũke gũkũ no hande. Mũndũ ũgwĩtwo Joyce Ngugi na mũndũ ũgwĩtwo nĩ tha cia Ngai Sarah Maina, mũndũ ũgwĩtwo Queen Esther, Joan Chris, gũkũ no mũhande irio. Ndũrĩ ũkuona mbembe. Biũ. Na ndiũĩ kana wanũtie andũ aingĩ gũkũ mahandĩte mbembe. Ta rĩu ũngĩikia ritho rĩaku. Nona, ikia ritho rĩaku gũthiĩ o kũu. Kũrĩa kĩanda biũ nĩ mbembe theri. Kũigũrũka gũthiĩ o kũu nĩ mbembe theri. Na ndiũĩ kana wanũti nginya tũgĩũka bara-inĩ andũ aingĩ mahandĩte mbembe. Ona tiga no mũthuri ũyũ ũhandĩte meroni mena mũthuri ũngĩ mũrata wake rĩ. Ake na mbembe. Ndũrĩ na mbembe. Ĩĩ, arĩ ona mbembe. No ndona nĩ ahandĩte meroni cigana ũna. Koguo rĩ, Keifa Kenya e harĩa Shujaa Mall arerorere harĩa Shujaa Mall rĩu koguo rĩ mũndũ ũkwenda kũgũra gaburoti gũkũ twatigara tũburoti mĩrongo ĩyo Ĩtatũ. 30 irarĩ buroti 68 ma ndũkae kwĩrorera na ndũĩ kũrĩ andũ mokaga ndagĩka ya mũthia Ĩĩ. atĩ rĩrĩa tũkanĩra tuge nĩ ciathira rĩ Wapi? mabĩngua barothi mũtigĩtie kamwe haha tũtirenda woe kamwe nyita wega kamwe gatigũgũteithia Yes. kamwe nĩ kanini mũndũ wa ngai Yes. tũraria ũhoro wa highway-inĩ atĩ ũrona mbembe ciaku wĩ highway-inĩ koguo rĩ tũrauga haha nĩ ciringi 300,000 gaburoti kamwe deposit tũgagwĩtĩkĩria ũrute 50,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 mũndũ ũgwĩtwo Joyce Ngugi nĩ anjũrĩtie gaburoti ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte akiri ũguo Fresia nĩ anjũrĩtie gaburoti Ĩ fresh by the way. Ĩĩ, rĩu koguo rĩ mũmenye nĩ gũthira kũrathira koguo thaa citũ gũkũ Saturday ta 2 Ĩĩ. ũhoro ũcio tũkorwo tũkĩweherera Saturday 2 koguo akorwo nĩ ũrenda gaburoti gũkũ ke mũgũnda-inĩ ũkomeire highway kwĩna maĩ na thitima na nĩ wakĩona mbembe ici nĩ cia jirani koguo ti atĩ twathiĩ kilomita 10 kuma harĩa tũgũikarĩte mũgũnda-inĩ tuoka magũrũ twathiĩ magũrũ highway-inĩ na tuoka magũrũ haha nĩgetha tũkuonie kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo Yes. wanyita ũhoro ũcio Nĩgetha ũhote kũ understand the area. Ĩĩ. How it is. Koguo rĩ mũndũ ũrenda namba cia Mr. Ndegwa ta Queen Esther wona twauma haha ũtwĩtie tondũ ti mũndũ wothe ũrenda koguo no ũtũkore inbox Yes. nĩgetha tũkorwo tũgĩkũhe namba ciake mũno makĩria ũngĩbatara kũirigĩrwo Ĩĩ. ũngĩbatara kũrĩmĩrwo ũyũ nĩ mũrĩmi woma ndikana wona meroni-inĩ ciake acurĩtie tũcuku Ĩĩ. Ah, twĩna ndawa atwĩra nĩ ndawa ya kũnina melon fly ndaigua Yes. kũrĩ kũrĩ melon fly Ĩĩ. nĩ waiguĩte Ĩni. We nĩ ũĩ ũhoro wa melon Hata fly sasa ngĩhandĩte melon. o kũrĩa Nini? kũrĩa nĩ kũrĩ melon fly Ĩni. Ona gatutu gũkĩrĩ melon. Ehe, niĩ ndirarega nĩ kũrĩ melon nĩ ũraigua melon fly Ĩni ngĩtagio mbia cia ndawa. Oh. Ndĩragwate kuna na ndawa kengũre igoro. Ĩĩ. Ndawa ĩyo. Ĩĩ. No no ndwarie na ndwarie na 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 mũthuri ti Ndegwa ndegwa. ndĩrona okĩte na na formula rĩ. Ĩni. Ah. Akĩrĩ na formula njerũ ya kũdeal na melon fly. Yes. Na nĩ ĩteithagia mũno. Ĩni. Ndawa nĩ 8,000 ĩroka. Yes. 8,000. Okay. Twĩna Mr. Ndegwa mũthuri ũrĩa tu ũtigarĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Ũgĩkũyũ. Wĩna atumia aya? Erĩ na nĩ ikaraga mwaka ũmwe na nuthu atamonete. Ona ndamerĩga. Na gũtirĩ mũndũ ũmũragia kĩũria. Na matitiraga makĩmũtanga. Na gwake nĩwe ugaga. Na gwake nĩwe ugaga. Na mera ngoka 2030. No Nĩ mamwetagia ona ndamatũmagĩra mbia. Kana nĩ ũtũmaga? Ndũgatũgũithie. Nĩ ũtũmaga mbia? Nĩ ũtũmaga mbia? Wagĩrĩire mũndũ ecarĩrie. Maguo nĩ gũgũtũmĩra kwanja. Ndio marĩ mũciĩ. Magĩkama. Ndegwa rĩu marakama kũrĩa. Ũka. Gwĩrĩria haha. Nĩkwĩra kahũa. Atĩrĩrĩ. Kena mbeca thikũ ici. Igĩrĩrio. Atĩ wĩna atumia rĩ nĩguo? Ĩni. Eh, nĩ ũmatũmagĩra mbia? O nĩo marĩ mũciĩ. Ehe. Koguo magĩrĩirwo gũkorwo makĩnjikĩria tũnini. Magũikĩrie tũnini. Ĩĩ nĩ tondũ kahũa nĩ. Haya, wa mbere rĩ ũmwĩrĩga rĩ? Ũrĩa mũkũrũ? Ĩĩ. Na ti tene mũno last year. Last year. Ĩĩ. Ũcio ũngĩ gacungwa? Gacungwa nĩ ta hena tũmĩaka ĩ. Ĩga gũthiaga atĩa? Tũmĩaka ta tũigana. No ũguo tũtano ũguo. What? Kawakĩhikiri mwana we nĩ Na nĩwe mũnini. Na nĩwe mũnini. Ti kũhera. Nĩ imagine gacungwa atĩ kerĩga kuonwo mĩaka we are talking Ĩna. of four, Four, five five. years. Atĩrĩrĩ, ndĩrakwĩria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mũtumia bata wake nĩ nĩ ciana na nĩ nĩ akĩgĩire ciana. Ehe. Ĩndi. Ngai. Queen Esther aroria nĩkĩ tũtanamuonia Kwa ndegwa. Meloni. Eh, ngwĩciria Queen Esther nĩ aigua ndatarĩria kuma haha gũthiĩ ha ndegwa rĩ nĩ ka walking distance Ena kanene kabisa. nene koguo rĩ eh, nĩ tũkũnoga we nĩ tũgũthiĩte ho eh, na Queen Esther nĩ kũikĩria ga video ndĩna video Oh. nĩ nguoire ga video eh, tondũ ndaiga tũ walk thaa ici rĩ eh, Tũgũtigwo nĩ ndege. okay tutimenyerete kũ walk number one koguo kĩahota gũkorwo nĩ distance rĩngĩ ya kilomita no ndũgathake na ithuĩ tũgĩthiĩ magũrũ na tũmenyerete ngari koguo Queen Esther nĩ tũgũkuonia Yenyewe nĩ kilomita ĩmwe. ĩĩ nĩ kilomita ĩmwe actually rĩu koguo rĩ eh, mũthuri ũyũ nĩ mũrĩmi woma gũkũ mwena wa Malindi no agũtare kĩrĩa ũkũrĩma kũringana na harĩa ũrĩ eh, no akũ advice mũrĩmĩre ũrĩa ũkũrĩma tondũ ndaigua nginya nĩ mararĩma ĩretwo digi farm kana smart farm Digi farm. Digi farm. Digi farm nĩ kuga atĩ rĩ mũrarĩma nayo gũkũ Nĩ digital farming. ananĩrĩre kidogo Nĩ digital farming ehe no arĩa marandeithia nĩ kambuni ya Safaricom. ehe Ũrabatara gwetwo no korwo matirĩhĩire advert ĩyo okay. Kũrabatara kĩrĩa ũkũrĩma rĩ no mũno mũno nĩ mbembe na ponjo. Ĩĩ. Ponjo ndigwĩciria andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ iria twĩtaga na kũrĩa ndengũ. Oh, okay. No gũkũ nĩ kũrĩ tofauti ya ponjo na ndengũ. Ĩĩ. Iria cia ngirini. Ehe. Koguo cost ya kĩrĩa gĩothe ũraruta 11% Ĩĩ. na wakĩrĩkia akorwo gũtikũgĩa na kĩmera Ehe. tondũ no gũka national Nĩ ta disaster ka insurance. nĩ ka insurance kau Ĩĩ. na nĩ ũkũbandwo rita rĩu rĩngĩ Okay. Eh, na by next season nĩ marabandi nginya melon Wow. Eh, Very good. Koguo ũcio nĩ Mr. Ndegwa na na wakĩigua no ũkĩrĩme mũrĩmĩre ũcio wa Digi Farm ũhana tarĩ ka insurance ka 11% Yes. nĩgetha ona kĩmera kĩngĩaga kumia rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magagũteithia kũrĩma ũhoro ũcio ti mwega rĩu rĩ tugire twĩ Marereni Yes. ndagĩka 30 kuma Malindi town Yes. highway igũrũ tondũ nĩwona tũkiuma highway-inĩ na mũgũnda witũ ũhutĩtie kũ Yes. highway mũgũnda ũyũ tũrendia ciringi 300,000 na deposit tũkagwĩtia ciringi 50,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3. Thogora ũcio wa 300,000 nĩ inclusive of title deed. Yes. Wanyita ũhoro ũcio? Na to ũguo tu tũkoiga atĩrĩrĩ, citigarĩte mburoti 30 na irarĩ mburoti 68. Mburoti icio 30 rĩ, inyuĩ mwĩ haha mũngĩigithia mũndũ igĩrĩ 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 tondũ kĩrĩa kĩratũma twende woe mburoti igĩrĩ nĩ tondũ nĩ highway-inĩ. Yes. Gaburoti gaka ona ũngiuga ndũkũrĩma we uga ndũkũrĩma no gagagũteithia tondũ harĩ mũthenya ũkahũrĩrwo ũrio ng'ania ĩĩ tondũ nĩ ũkahũra nĩwe ũkahũrĩrwo ũrio namba cigana no endie ake akũhũrĩre ũmwĩre gakinyĩtie kĩ rĩngĩ ona nĩ mwaka after mwaka ũmwe karorete mita 2 rĩu no ũgakorwo na bahati nĩ wewe koguo to nginya ũrĩme no no ũrĩme ũngĩenda na wanyita ũhoro ũcio namba cia thimũ iria ũgũka inbox citũ nĩgetha wĩtie mabu nĩ 0798 008 008 0798 008 008 ĩyo nĩ yakwa kana yakahũra 0729 870 822 0729 870 822 ũka inbox wĩtie mabu kũhetũkĩra namba ĩyo nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa megũka gũkũ Malindi na mũno makĩria meyonere handũ prime highway-inĩ Eni. 50,000 no ũigĩrĩre deposit. Ta reke ngũhe mũhiano, no ũkorwo wĩna 30,000 thaa ici, nduma na icio 50 thaa ici twĩ rĩera-inĩ, ndũgirĩtio kũbuku gaku, ĩ nĩgetha gũtigakĩbukwo mũno ĩ, we ugage ona warĩ ũbuku nĩ harĩa ũtarĩ na 50 thaa icio ĩ, onakorwo wĩna 20 rĩ, ndũcitũme thaa ici nduge haha nĩ ũrenda ũcikie thaa ici ĩ, tũkiuga tũcoke Nairobi ũkorwo ũgĩbanga gũciongerera ikinye kĩ 50 nĩgetha cigane deposit. Koguo nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie kũruta mbia o ciothe kwambĩrĩria thaa ici nginya ũmũthĩ hwainĩ. Rũciũ rĩ ũgĩcihũrie. Wanyita ũhoro ũcio? Na ũgũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa makĩgũrĩire handũ hathaka, handũ hetagwo Marereni, ũhetũke booster cia hau mbere, ũke handũ hahoreru hena cukuru makĩria ma 6. Kwĩna maĩ na thitima, na nĩ barabara-inĩ, na gũkĩrĩ na majirani. Ĩni. Na nĩ handũ hega mũno we ũgĩra ũngĩgũtara ũgaka holiday homes. Woyete igĩrĩ rĩ, woye ĩna bara ĩno na ĩna bara ĩno, nĩ ũgakorwo wĩ mũndũ mũkenu mũno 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 in future, tondũ nĩ ũgatwĩra harĩa harĩa rĩ no nyongerere, no nyongerere please, no ndĩmũrie tũgakorwo ihinda rĩu rĩ ithiru, koguo ihinda nĩrĩo rĩrĩ. Koguo he bata mũno kokera nĩ hamwe na ithuĩ, na thutha ũyũ ũgakorwo wĩ mũndũ mũkenu mũno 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 mũno. Ta rĩu Felicia ũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, ũkiuga ndĩrenda gũthiĩ kuona harĩa gabũrũri gakwa harĩa Malindi, ona tũgakwĩra cukĩra ha ndegwa. Cukĩra ha ndegwa. Tũramĩta stage ya ndegwa. Na by the way, stage ya ndegwa handũ harĩa tũgũbanda Tũgwĩkĩra sign board harĩa. Kwa ndegwa. Tuge kwa ndegwa. Ĩni. Ĩ, koguo ona matatũ ciriuga ũrenda gũcukĩra ha ndegwa, sawa. No tũgũkũiga. Rĩu koguo namba menacio, thogora nĩ maigua wĩna 50,000 no ũigĩrĩre deposit. Nĩ ndĩramwarĩirie gwĩka hũra aretagia nuthu, no ndĩramweke twĩtie andũ aya ciringi 50,000 nĩgetha mũndũ wothe ndakegwatie atĩ nĩ twamũgirĩrĩirie kũigithia gũkũ Amana Gardens Malindi. Yes. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo mũndũ ũgũbatara na rĩrĩa ona nyinamĩrĩire thimũ rĩ, nĩ mabu ndĩratũma. Ti atĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩreka. Tũu nĩ ndĩratũmĩra mũndũ ũretwo Joseph. Nĩ ngũtũmĩire madam ũretwo Miriam. Na nawe angĩkorwo no ũkorwo ũgĩbatara mabu, ngũikĩrie nĩgetha ũcagũre. Tũkiuma gũkũ tũkorwo tũkĩmenya ũroya handũ hana. Ona no ũnjĩtie itanoima gũkũ site. Rĩu no ũhũrĩre inbox, ũke WhatsApp ũhũrĩre. Ũnjĩre bũrũri ũtanoima kũu ta thiĩ toyaga video call. Nĩgetha nyone harĩa ũkũnjagũrĩra. Ngũgũcagũrĩra itaneka atĩa? Itanoima gũkũ. Koguo no ũke inbox thaa ici namba-inĩ yakwa kana ya Kahũra, nĩcio ciĩ hau, na nĩgetha tũgũcagũrĩra hatau no uge ndĩrenda kũrigania na mũrĩmi ũcio ũrĩmĩte mbembe. Githĩ ti wega ũguo? Nĩgetha cigĩkũra rĩ, wĩtue woka kuona mũgũnda. Wĩ ũkore akiuna. Ũmwe rĩu rĩ, na niĩ ona ngũkĩte kũgetia gakwa ĩ, no ndingĩgĩthũra mĩkohoro igana ũna. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Ĩni. Koguo rĩ, we rĩ, na ngwĩciria nĩ ũndũ wa mbura ĩno yurĩte kũndũ gũkũ rĩ, andũ a kũndũ gũkũ nĩ mekũgetha mũno. Mũno. Na no tũkamonia, no tũkamonia andũ ũrĩa magetha. Na mega site visit rĩ, tũrĩa tũrakĩharĩria tũgĩũka tũkũheana title. Nĩguo. Koguo nĩgetha ndũkage kũhetũkĩrĩrwo nĩ title ya rita rĩrĩ rĩ, please oya, oya, na ndũkoe kamwe, ndũkoe kamwe, oya tũigana, oya twĩrĩ, anĩrĩ hamwe na ithuĩ. Kũhetũkĩra 0798 008 008 kana 0729 870 822. Ndũkareke tũnine project ĩno ũtarĩ na gaburoti. Tondũ ma nĩ njũĩ ũgacoka kwambĩrĩria kuga barũthi ma gwĩ gatigarĩte. Ndikwenda ũkinye hau hakũrie kana kũrĩ gatigarĩte, ciatigara 30. Rĩu we wĩna bahati wahota kuona kĩndũ thĩinĩ wa icio 30, angĩkorwo kwenda ĩka wĩyarie tũkũnengere ĩka. Nĩ imagine wĩna mũgũnda ĩka bara-inĩ, highway-inĩ ĩka. Indo na maitho. Wakĩona indo na maitho we. Rĩu koguo rĩ, Arĩa mekũmoragia ĩhĩ nĩ hakuhĩ na iria. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ, mwena ũrĩa ũngĩ, barabara mũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ, ĩyo nĩ beach. Nĩ Indian Ocean. Nĩ tiguo ndegwa? Ndigakorwo ndehana tũ story twakwa. That is Indian Ocean. Na haya, na cumbĩ ndũkĩrĩ haha kĩenda. Iganda cia cumbĩ. Rĩu koguo mũndũ ũgũbatara mabu nĩ oke inbox thaa ici ndĩmũcugurikĩre kamũira tumĩte gũkũ nĩgetha akorwo arĩ part ya andũ arĩa maigithia gũkũ. Na thengiũ kũrĩ arata aitũ arĩa maigithĩtie gũkũ, mũtigũraga na ithuĩ atĩ tondũ no ithuĩ tũrendia, mũgũraga na ithuĩ tondũ nĩ mũtwĩhokete na nĩ tondũ nĩ mũtwendete. Na thengiũ na kũrĩ arĩa othe marĩ ũhiki-inĩ, arĩa macapotete ũhiki, ũkoraga arĩa macapotete nginya ũhiki ta ũcio No no maragũra. investor o gũkũ. Koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thengiũ nĩ gũtwĩhoka, thengiũ nĩ gũtwenda, thengiũ nĩ gũtwĩhokera nginya indo cianyu. Nĩguo. Tondũ kũrĩ moigaga barũthi, njigĩra ta itũra ndoka rĩ, ndigakĩmĩoya. Gũtwĩhoka kĩwango kĩu rĩ, It's by grace of God. Yes. Ĩĩ. Na mũrĩ andũ a bata mũno na inyuĩ Ngai wa mwatũra mũrathimĩte. Yes. Tondũ mwatũhokire rĩrĩa andũ matakoretwo mehokekete. Nĩguo. Tondũ ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka rĩ, nĩ thabarĩ ĩkoragwo ĩ nditũ mũno tondũ andũ nĩ magereire ruo rũingĩ mũno. Thabarĩ icio no makorere twambagĩria thabarĩ ĩno rĩ. Marĩo tũmũndũ tũtũ nĩkĩo tũrauga by the way. Nĩguo. Tũmũndũ tũtũ tũrokire atĩ rĩu tũrĩ bro. Ona harĩ mũrata witũ itoĩ kũrĩa athire. Mũrata witũ wetagwo nĩ ũririkanaga madamu agũrire mburoti inya ndirikana nĩ Katutu ũrĩa na nĩ agũrĩte nginya Gabaranja 4 mũtumia wĩho nginya twambirio tũthiĩ live tũkĩheana title one Ĩĩ. eragwo atĩ wai wathiĩ kũgũra Kenya ũgũtunywo ndirikana nĩ ũmũririkanaga Ĩĩ. Ĩĩ. etagwo atĩa? Nĩ agũrĩte nginya kĩrĩa etagwo rĩrĩ. Nĩ ndacĩvĩte nginya namba yake no ndingĩririkana nĩ atũtete mũno. Nĩ gũikara tũgĩthiĩ live nĩgetha agũrire kwanja mburoti inya tũgũrika tũkĩneana title ciake inya na akĩenda tũmũtũmĩre nginya video nĩgetha approve andũ a nakũu wrong arĩa mabeshte make marĩa mamwĩraga atĩ nĩ egũtunywo. Ĩĩ koguo rĩ mũndũ agũre atarĩ na wasiwasi nĩ tondũ ti kũbahatisha. Ĩhĩ. Ti gũkorwo tũrĩ ega mũno no nĩ tha cia Ngai. Nĩguo. Rĩu koguo mura mũrona harĩa ndũra kũnyua thikara cia mura. Nĩkĩo wona thikũ ici ndona mũndũ akĩnyua thikara ndĩroragĩra ndĩ haraihu. We ndingĩrigĩrĩria thikara. Anyway. So thank you na nĩ tũkũmatwara harĩa kĩrĩa. Vasco Da Gama. Da Gama Pila. Pila. Yes. Tutaenda hapo na nĩ tũgũkorwo tũgĩgũceria hau kidogo nĩgetha ũkĩrorangĩre bũrũri ũyũ no waitũ ni. Ĩĩ. Koguo mũgĩe na mahinda mega mũndũ ũkwenda mabu oke thaa ici inbox tuohorane. Tunawapenda sana. Ĩĩ. Twalombo tovu na nyinyi nĩ watu wa nguvu. Yes. Ngai mwatũma mũtũrie matukũ maingĩ na kĩrĩa mũigithĩtie mũgakorwo nokĩo kĩu. Ũguo nĩguo twendaga kana maũndũ marĩa twaragia twaragia maũndũ mena wĩigĩrĩrĩki maũndũ tutagaconoka maũndũ tutakehitha wabici-inĩ twĩyũragia no ũcio woka nĩ aracukire ndege aca title yaku we wĩ obici tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno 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 title ciao ci obici cia previous project title yaku ĩrĩ o safe koguo ona wenda tũgũtũmĩre rĩ kũrĩ mũndũ wĩyũragia atĩrĩrĩ niĩ ndagũra rĩ nĩ mũkandũmĩra title wenda tũgũtũmĩre no address yaku ũgũtwĩkĩria tũkorwo tũgũtũmĩra ta mũndũ ta Joyce Ngugi nĩ mũndũ ũmwe ũrora title ciake e kũrĩa bũrũri ũrĩa agaitaga maitho akauga we ĩno ana rĩu ĩno na ma Joyce Ngugi nĩ atwĩkagĩra nginya kĩrĩa video twamũrire the next tour we shall be touring in UK very very soon we shall be touring Mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa nĩ matunda marĩkũ makũraga gũkũ tiga meroni? Cokera rĩngĩ. Gũkũ nĩ gũkũra mababaĩ na maembe nĩ ma gũkĩũndũire. Nĩ kũ nguonete mwembe? Maembe nĩ maingĩ mũno mũno mũno. He mwembe nguonete airport. Ona tiga korwo nĩ ũrokire mweri wa January na mweri wa kerĩ rĩ, ĩ wĩrĩ ona kĩbanda nduka-inĩ no nginya maembe makorwo kuo. Maembe, meroni, mainabu na nyamũ ĩgwĩtwo avocado. Ĩĩ na avocado. Na avocado. Good. Ũndũ ũgwĩtwo Penina Benjamin ũhoro ndwakĩheo. Erwo avocado, maembe, meroni, mababaĩ na mainabu. Ĩ Penina Benjamin nĩ etirie mabu? Penina Benjamin ngwĩciria no ngegwĩtie thutha ũyũ. Ĩ nĩ etie. Nĩgetha onake akorwo arĩ investor wa kũndũ gũkũ. Wĩna 50,000. Penina Benjamin. Ambĩrĩria thabarĩ ĩno. No akorwo investor. Ĩĩ. Rĩu rĩ, thank you so much. Yes. Mũgĩe na mahinda mega. Mũndũ ũkwenda mabu atuone thaa ici. Wona tũtanauma gũkũ nĩgetha akorwo na akeyonera handũ angĩta hake. Yes. Ĩni. Kabisa. Thank you so much. Tunapenda sana. Njĩtagwo Fred Kahũra. Na niĩ njĩtagwo Barũthi wa Thayũ. Kabisa. Shalom.